Thutha wa MURURUNGANO wa mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Nairobi kiumia kĩhĩtũku magĩtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang kũrĩ onjoria matigirwo magĩtara hathara thutha wa nduka ciao kũbunjwo na arũrũngani gwĩthara na indo cia makiri ma mbeca. Aria kaunti-inĩ ya Kakamega, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson SAKAJA augĩte ũthũkangia ũyũ WATABANIRIO nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa marekũĩrwo kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti kuona thengia ya matuka no metharire na matawa ma barabara na gũthũkangia mabuba ma kũrogotera gĩko marĩa magathĩkĩtwo mena ngũrani ya taũni ya Nairobi. SAKAJA augĩte arĩa matabanirie ciĩko ici nimũĩkaine kuona nĩmonekanĩte mbica-inĩ cia CCTV, akiuga no mũhaka matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Wamenaswa, picha zimepigwa wakivunja hizo dustbins, wakivunja kabro. Kuna barabara nimeka brand new Victorian lights wanabeba. Please, they must be arrested na wafungwe na uwe funzo kwa watu wengine. Public property belongs to the people of Kenya, si ni kweli? So hata kama tunatetea haki zetu, kwa sababu katiba inasema you can demonstrate so long as you're peaceable and unarmed. Thengia ya wĩyathi wa gũtabania mĩrũrũngano, SAKAJA augĩte ciĩko ta ici nĩ mũgarũ na watho, akiuga thirikari nĩ harĩirie kũgitĩra indo cia mũingĩ. Demonstrating for your rights is allowed, but we will not allow destruction of property again. Haitafanyika tena Nairobi. Haitafanyika. Ukiona watu wanachoma magari, yani mtu umetoka umeenda town na gari yako inachomwa, that will not bring back our brother. Maya mokĩte rĩrĩa atongoria bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria wĩigĩrĩrĩki kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi makĩenda kĩhoto kũrĩ famĩlĩ ya Ojwang ũrĩa woragirwo arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Leo hii Eliud Langat angekuwa step down ama angekuwa amewachisha kazi, lakini wanataka kuficha ukweli, ndio sababu wanazunguka, but the Kenyans know the truth. Mimi nasema ya kwamba hatutakubali na hatutapea nafasi serikali ambayo inaua vijana wetu. Huyo DIG Langat manake yeye ndio complainant. Yeye anafaa sasa hivi ya kuwa ameresign, akamatwe na apelekwe ajibu mashtaka ya kwa nini waliua huyo kijana Albert Ojwang. What we want is justice. Haki itendeke. Haki itendeke. Na Your Excellency, nimefurahia tuliona kauli yako ambayo ulitoa. Let there be no sacred cow. Aria arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa DCI hamwe na mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat no nginyagia mahingũrĩrwo thitango nĩ ũndũ wa kũhenia a Kenya igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa gĩathire na mbere gĩkuũ-inĩ kĩa Ojwang. DCI must be prosecuted. That DIG must be prosecuted. And this is just a tip of the iceberg. And we are appealing to the international community to step in Kenya. The level of impunity by William Ruto, he has compromised all oversight bodies. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.